Mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia mwana ũmwe ũrĩa ũkoretwo na wathe wa mwĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Gakuthũ Maita kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩ ĩcorete mbica ya ũrĩa ciana nyingĩ ikoragwo ikinyamarĩka moko-inĩ ma arori na aciari arĩa matarĩ na ũhoti. Maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ mathĩna marĩa ciana icio oro hamwe na andũ agima mageragĩra nĩmo mathĩna maritũ, na koguo he bata magakoragwo magĩtangĩkĩrwo. Na nĩ aramũrehire gũkũ thibitarĩ ĩno itũ ya Kĩrũgũya, na arahota kuthondekwa, aracemania na mandagĩtarĩ marahota kũmũhe ndawa na maramũthondeka. Mwana ũcio nĩ gũkua angĩrakuire tondũ nginya ona kũrĩa gwake ndararĩaga wega, ona gũikara gwake ndarekaraga wega nyũmba-inĩ. No ũrĩa tũgũcokeria ngatho mũno nĩ Honorable MCA Karo, tondũ natĩkĩrĩra tirĩspĩrite ũndũ ũcio wa gũka kũgera kana kau kinya mũciĩ, na mokire kĩra macabcibũ na magĩũka na mandagĩtarĩ na nĩgetha makarescue thĩinĩ wa mũciĩ. Na kana kau kae na thĩna mũingĩ mũno, kĩrĩa karakorete kena ko nĩ gũkorwo gatekũrĩa na gatirabeagwa irio, na rĩu twakora nĩ kabetwo irio. Na thutha wa gũcerera imwe cia ciana iria ihonoketio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya, MCA wa Karũmande Caroline Mũrĩithi akiuga atĩ nĩ matacũkĩtie ikinya rĩa gũteithĩrĩria aciari aya, kuona atĩ amwe ao matikoragwo na ũmenyo na kwaga ũhoti. Ndugetekere kubitha mwana ucu murute nja agie exposure kwina andu amwe mĩciĩ yao ĩkoretwo ĩtirĩtwo nĩ ciana cia mũthemba ũcu. Koguo aruta mwana ucu nja nĩ ekũgĩa ũteithio, nĩ tondũ tarĩu ndĩtangĩetirwo emenye kwina mwana ta ũcu nyũmba, mwana ũcu angĩmũkuo. No rĩu nĩ ũndũ wa tha cia andũ ma itũra arĩa maugire mbu makĩnjĩta, na ningĩ thiĩ ona ihenya tondũ nyendaga gũtungata andũ heo thĩ, ngĩthiĩ ngĩruta mwana ũcu nyũmba. Ũmũthĩ ndĩ mũndũ mũkenu, na ona ngaga gwĩka ũndũ ũngĩ Karũmande ndĩ mũkenu atĩ kwĩna moyo mbonoketie. Koguo nĩ ndĩrakena mũno, na nĩkĩo tũgũkĩte Kĩrũgũya nĩgetha tũke tuone ũrĩa mwana ũcio arathi. Augĩte atĩ nĩ mũbango ma gũtwarithia na mbere na nĩguo gũteithĩrĩria ciana ta ici, oro hamwe na kũgeria gũberegenya mawatho na nĩguo ciana ici ikorwo igĩtambũrĩka nĩ watho makĩria. Nĩ ndaria na ndagĩtarĩ ũrĩa aramũrora na nĩ anjĩra kĩndũ kĩrĩa mwana ũcio arabatara nĩ mũndũ ekũmũmenyerera, amũtĩkĩre kĩa, abewe iria abũne, acoke onwe wendo, na mwana ũcio nĩ ekũrikava, nĩ tondũ ona thaa ici nĩ arikavĩte na njĩra nene, nĩ tondũ makinya nĩ karaina. Ndigua wega na ndera Ngai-inĩ wega. Na kũringana na aciari, ciana ici nĩ irabatara mĩtũrĩre mĩega, kũndũ kwega gwa gũikarana nĩguo mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao, gũkũ thirikari ĩkiuga atĩ na mũbango mũnene wa kũmateithĩrĩria kĩmathomo oro hamwe na ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Maita Karũmande kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.